Twĩkuo takĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Viusasa. Mũndũ ũtaingĩrĩte thĩinĩ wa Viusasa no kwandĩka SMS kiugo Viusasa ũtũme kũrĩ namba 40984, rũmĩrĩra mũtaratara ũcio wothe na nĩ ũgũtinda ũkĩrorera Inooro TV mũthenya mũgima na no ciringi 20 peke yake. Kiumia nĩ ciringi 100 na kwa mweri nĩ ciringi 300. Online twĩkuo kũhĩtũkĩra www.inoorotv.co.ke na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno mũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri cianyu kũhĩtũkĩra online arĩa mũrerorera mwĩ thĩinĩ wa Kenya ona mũrĩ nja ya bũrũri wa Kenya. Njoroge wa Gĩthĩnji wĩke mĩtũkĩ ũndehere mawoni macio na ciũria iria njũĩ ũkũrio kũhĩtũkĩra mtandao ũcio wa www.inoorotv.co.ke. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ ma Nairobi, ũkũria wa mũciĩ mũnene wa Kenya, maũndũ megiĩ gĩthomo kĩa Nairobi, maũndũ megiĩ ũtongoria wa Nairobi. Ririkana thengia gũkorwo atĩ nĩyo taũni ĩrĩa nene kana nĩguo mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi nĩyo ĩrĩ ũtongoria mũingĩ kana nĩyo kaunti ĩrĩa ĩrutagwo ũtongoria mũingĩ kũrĩ bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũngĩ wa Nairobi nĩ atĩ nĩkuo Kenya ng'ima ĩikaraga, tondũ gũtirĩ mũkenya ũtangĩkora thĩinĩ wa Nairobi. Nairobi nĩ ya kabira ciothe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa Nairobi nĩ atĩ nĩyo kaunti ya kerĩ thĩinĩ wa Kenya ĩtarĩ na deputy governor thutha wa kaunti ya Nyĩrĩ. Nairobi gũtirĩ na deputy governor ũrĩa ũrarĩ kuo, ihinda rĩake rĩa gũtiga wĩra nĩ rĩrakinyire, ũgwĩtwo Polycarp Igathe nĩ aragĩthiĩ mangĩ. Tũtirĩ tũraigua ikinya rĩu rĩngĩ rĩrĩa rĩkwanĩrĩrwo nĩ rĩrĩkũ. No tũkwanjĩrĩria na cia gĩthomo, tũcoke tũke ciũkũria, tũrĩrigĩrĩria na cia ũteti na gĩtĩ kĩa ikinya nĩ gũkĩheanwo gĩkĩririkana kana arĩa makwa makĩheana gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy governor makĩririkane mũgambo ũyũ na ciugo iria cirario nĩ kanua gaka atĩ gĩtĩ kĩu ngwĩciria kĩarĩ kĩa nyũmba cia mathomo ma Nairobi. Wa Kang'ethe ndangĩthĩria eika aca, nĩkĩo njarĩtie waziri wa gĩthomo wa kaunti ya Nairobi waheirwo wĩra ũcio tondũ wa gũthũrimwo na kuonekana nĩ ekũhota na kuonekana atĩ ena meciria na mĩbango mĩega ya gũteithia ciana cia Nairobi gũkinyanĩria iroto ciacio. Etagwo Muthoni wa Ouko. Mwaya Cigaithĩka na karibu sana. Kwa biũ, thank you mũno. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena. Rĩrĩa warĩ gũkũ ndwarĩ na ngũbia ya waziri, rĩu wĩ nayo. Ĩĩ. Ũngiuga atĩa? Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na nĩgetha ngorwo ngĩrutĩra ciana cia Nairobi wĩra. Njugaga nĩ kũrutĩra ciana cia Nairobi wĩra tondũ mũno makĩria wĩra-inĩ wa gĩthomo. Nĩguo. Ona gũtuĩka ministry ĩrĩa hetwo ĩrũgamĩrĩire nginya maũndũ ma andũ ethĩ, no mũno makĩria reke njuge responsibility ĩrĩa nene ĩ harĩ ciana-inĩ cia Nairobi, tondũ mwana ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra na maica ma mwana ũcio me moko-inĩ maitũ, tũhana ta aciari na tũhana ta atongoria. Ũrĩa tũkũrũmbũiya mwana ũcio nĩguo gũkũ determine tũgakorwo na andũ ethĩ mahana atĩa na tũgakorwo na citizens mahana atĩa gwathiaga hau matukũ ma thutha-inĩ. Koguo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka na njĩre andũ a Nairobi atĩ biũ nĩ njũĩ mĩaka 5 ĩgĩthira ĩko Ngai nĩekũnjiga haha mĩaka ĩno 5 magũkorwo makĩona atĩ nĩ twĩ serious biũ nĩ ũndũ wa ũtungata na kũmatungata. Good. No nyende ũkorwo wĩ rĩrĩ wĩ mũndũ wa kũhe andũ ethĩ mwĩhoko tondũ ndaigua wauga marĩ rungu rwaku na ciana ici citũ igĩe na mwĩhoko, ta mahutĩrie na njĩra nguhĩ ka harĩa we umĩte ũngĩgakinya gũkorwo atĩ nĩwe waziri wa gĩthomo Nairobi, nĩgetha mũndũ one atĩ gĩthomo gĩtiteaga, gĩthomo gĩ baida. Reke njuge gĩthomo niĩ nĩ njugaga nginyĩte hau nginyĩte nĩ tondũ wa Ngai kwenda, tondũ tha cia Ngai nĩcio cinginyĩtie hau, no ndingĩ underplay role ĩrĩa gĩthomo ĩkoretwo ĩgĩka thĩinĩ wa maica makwa. Tondũ ndarora tiga nĩ atĩ baba na mami nĩ metĩkĩrire gũthomithia ndĩ ĩyo ndĩ mũnini, nĩ thiaga gĩcagi ndacemania na andũ arĩa twathomaga nao, na ti atĩ nĩ niĩ ndarĩ mũgĩ mũno, nĩ ngenaga ngiuga ũguo tondũ ona tweka KCPE ndarĩ ta namba 3, no nĩ kũrĩ arĩa marĩ mbere yakwa no matiathomire, na rĩu koguo wathiĩ gĩcagi nĩ ũcemanagia nao no ũkona maica marĩa maraikara, no ũkona gĩthomo nĩ kĩndũ gĩikagia mũndũ mbere mũno, na tondũ niĩ nyumĩte kũnene mũno, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Thubukia ya Kĩanda. Mwĩroreri ũramenya Thubukia ya Kĩanda nĩoĩ nĩ kũ, koguo nĩoĩ nĩ kũndũ kũnene biũ, no atĩ gĩthomo gĩgatũma ume kũu na ũke ũikare metha-inĩ na ũkorwo nĩwe nginya ũrabanga mĩbango ya ũrĩa Nairobi gũgũthiĩ na mbere. Reke njuge niĩ gĩthomo ndiendaga gũthaka nakĩo, na nĩkĩo niĩ nĩ njũĩ ndĩ testimony atĩ nĩ hũthĩrĩte nafasi ĩno yakwa kũhe ciana nyingĩ mũno nafasi, na nĩgetha tondũ ciana nyingĩ cia Nairobi, na nĩ tũkwaria mũno maũndũ megiĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte, No ũgakora he iremithia cirekĩrwo hau kĩanda nĩ arimũ kana hihi nĩ board of management, makauga maikare thĩ marĩhie 7,000 kana kĩndũ ta kĩu ũguo. Ũgakora kaũndũ kau rĩ nĩ karatũma mwana ma mũgĩ, mwana ũngĩhota gũteithia thirikari ĩno itũ mũno matukũ-inĩ ma na mbere akaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, na nĩ ũhoro ngwenda kuga atĩ aciari hihi no maremwo nĩ ũrĩa mangĩka, tondũ nĩ gũthiĩte gũkahana ta hihi arimũ mena hinya mũno na nĩo maragĩkorwo makĩ make decisions nyingĩ mũno harĩa cukuru-inĩ. No nyende kũhinyĩrĩria mũno makĩria njuge onawe mwarimũ hana ta mũrũgamĩrĩri mũnene, nafasi ĩyo ũhetwo, hotithia tu ciana nyingĩ mũno cigerere moko-inĩ maku. Tiga kuona hihi tũbeca tũrĩa tũngĩthondekwo hau ũguo, tiga kuona ũguo, tondũ korwo andũ arĩa ta rĩu ithuĩ rĩrĩa twathomaga, korwo school fees yarĩ 100,000 niĩ ndingĩathomire, ona korwo yarĩ 70,000 niĩ ndingĩathomire. No nĩ ndathomire tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ gĩthomo gĩtiarĩ goro ta hihi ũrĩa kĩrakoretwo kĩna goro. Na no njuge nĩ njokeirie thirikari ya national government ngatho, na mũno makĩria the president, tondũ thaa ici day school nĩ free. Na no njuge nĩ free tondũ thirikari nĩ ĩkĩte ũrĩa ĩyo ĩngĩka. Ti raithi kuongerera o mwana ciringi 9,000. O mwana arongereirwo ciringi 9,000. Thirikari ĩkarĩhĩra o mwana 22,000. Rĩu we rĩ wĩ harĩa day school-inĩ rĩ wagĩrĩire nĩ gũthoma free. Na nĩ mwĩhoko mũnene mũno, na niĩ nĩ nyonete na maitho, tondũ njugaga obici citũ cia county rĩ nĩ ithuĩ twĩna political leadership ya Nairobi. Na mũciari wa Nairobi wĩ harĩa Korogoco, mũciari wĩ harĩa Mathare, aigua nĩ aremwo nĩ kũrĩha cukuru rĩ, ndangĩthi Jogoo House kwa Amina. Rĩu nĩ ti Matiang'i, nĩ Amina Mohamed. Ndangĩthiĩ hau, we onaga Sonko nĩwe wagĩrĩire nĩ kũmũteithia. Koguo ithuĩ twĩ thirikari ya county rĩ nĩ tũcemanĩtie na mathĩna maingĩ mũno kuona ũrĩa andũ marekithia iremithia. Kwa mũhiano no heane cukuru ya Dandora Secondary School for example. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ kĩũria nyendaga kũria mũno. Mwana ũrathomeire Dandora Primary School rĩ, ona ũtarahotaga kwĩhe ranji, araheagwo ranji nĩ Feed the Children rĩ, athiĩ Dandora Secondary na ĩrĩ o compound the same rĩ, no wauga Dandora Secondary rĩu no marĩhirie 7,000 per term nĩgetha mwana ũcio akorwo akĩrugĩrwo ranji. Angĩkorwo mũciari wake ndanahota kũmũhe irio e primary, ona rĩrĩa mwana ũcio angĩrarĩ mũnini ona angĩrakuire nĩ ng'aragu rĩ, no rĩu anenehire e secondary ũroka kũmũrĩhia 7,000 nĩgetha mũruge hau. Ngona atĩrĩrĩ, reke tũtige gwĩkĩra iremithia nyingĩ. O ũrĩa mwana ũcio ararĩaga e primary, rĩrĩa arekagĩrwo gĩtheri mũkebe nĩ nyina, agakua agathiĩ primary, tigana nake. Reke ekĩrĩrwo gĩtheri guo e secondary, athiĩ nĩgetha tu mwana ũcio ahote gũthoma. Ta reke gũcokia handũ waria ũhoro wa rĩrĩ free education. Nĩ free kuma ha? Tondũ nĩ nyona andũ magĩtũma SMS gũkũ makoiga atĩ no mararĩhio mbeca, no maretio mbeca. Reke njuge atĩrĩrĩ, the world over, thĩinĩ wa thĩ yothe, gũtirĩ thirikari ĩrĩhagĩra ciana boarding school. Tondũ boarding nĩ mũciari arĩhagĩra. Boarding rĩ, boarding nĩ raha ciaku. Reke njuge ũguo, boarding nĩ raha ciaku tondũ wĩna choice. Pangani Girls ĩna day, Alliance ĩna day, na kũrĩa kũngĩ thirikari nĩ ĩthiĩte rĩu ĩkĩ expand opportunities cia day school. No rĩrĩ, thirikari nĩ ĩkĩte responsibility yayo ya kuga atĩrĩrĩ, day secondary schooling in this country gũtirĩ mũciari ũkorwo ũkĩrĩha mbeca. Na thirikari ĩgakinya ikinya rĩngĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, mũraugaga mbeca iria tũrarĩhaga last year rĩ, tondũ by last year ĩrarĩhaga thirikari ĩratũmagĩra o mwana ciringi 10,000. Thirikari ĩkongera 9,000 thĩinĩ wa mbeca icio. Cioka 19,000. Irarĩ 12,000 last by last year, no rĩu ciongererwo kenda, cioka 21,000 na magana. Nĩ cia mwaka mũgima kana nĩ cia tamu? Nĩ cia mwaka mũgima. Na mbeca icio rĩ, na thirikari nĩyo ĩrarĩha mwarimũ, koguo mbeca cia kũrĩha mwarimũ itirĩ hau. Thirikari nĩyo ĩrarĩha mwarimũ. Rĩu gwe mũciari ũkerwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya mangĩ rĩ, mwana nĩgetha athome day school nĩkĩ kĩrabatarĩkana? Mwana arabatara arimũ, thirikari nĩ ĩrandĩka arimũ. Nĩ tũ appreciate atĩrĩrĩ, thirikari no ĩkorwo yagĩte kwandĩka arimũ a kũigana hihi, na mĩbango ĩyo no ĩragĩthiĩ na mbere, nĩ ũrakĩona mĩbango ya gũthiĩ thirikari ĩkĩongagĩrĩra the number of teachers, nona. No nĩ tuge atĩrĩrĩ, iremithia iria nyingĩ irekĩrwo rĩ, cirekĩrwo harĩa cukuru-inĩ. Ũgakora cukuru nĩ ya decide atĩrĩrĩ, nĩ tũkorwo na feeding program. Niĩ ndirabinga feeding program, atĩ ranji, mũthondeke ranji. No niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, reke tũtige gũthondeka atĩ rĩu ranji rĩu nĩ kĩndũ kĩngĩtũma nginya mwana age gũka cukuru. Ndoke athome mũhũtu kũrĩ gũikara atĩ rĩu ikare mũciĩ atĩ aingatĩrwo mbeca cia irio. Ta hũra mbica ĩyo. Mũciari nĩ aremwo Atĩ mũciari nĩ aremwo nĩ kũrĩha. Rĩu rĩ, Dandora Secondary ona tiga nĩ mũranjĩtire tene rĩ, nĩ ndingĩamũkĩra na fee structure ĩyo. Nĩgetha ndĩmuonie biũ biũ ũrĩa tũrauga. Dandora Secondary marĩtie 15,300 per year. Mwana ũcio kũheo irio hau cukuru. Tamu ĩno ya mbere rĩ, marĩtie ciringi 7,000. Ngiri icio mũgwanja rĩ, ta divide na thikũ 65. Tondu nicio mwana uria mwana ucio ukorwo akiria ucio mwana ucio urenda arie ciringi 300 ranji eiki na 300 niyo income ya muciĩ ucio ya muciari wake. Ona hingi muciari akina income ya 200, mwana wa mwitia 300 arie 300 muthenya umwe wake 300 akirie nguku. Ndathi kuria 300 ndi ya nguku na nganyua juice itiguo wetia mwana 300 umurugire githeri cukuru. This is theft. Mwana ucio ri tigana nake nyina ni atiriri nyina ni amuhe ciringi 20 ni athie arie ngumu igire na cai niguo mwana ucio kiri mwega ni guthoma uhoro ucio wa ciana kuria cukuru kana kurugirwo kana waumire ku niko ndirakwira ati ti policy ya government na nikio ni rimwe ni hinyagiriria riri andu aria turarutira nao wira thirikari-ini ni turumbuiei maundu maya. Thirikari yaruta the broader framework ri we wita murugamiriri wa county iyo fulani kana sub county iyo ri ingira thiini thondeka guidelines ingi nigetha uhoro ta wa ranji ndugakorwo ni uhoro uraremithie ciana guthi cukuru. Ni nyendaga kwaria nginya uhoro wa uniform tondu nie ndiracemania na mwana utari na uniform ngamwira ingira kirathi ugathome. Uniform tiyo turathomithia, turenda mutwe wa mwana aikarite thi athomithio, you know, tondu riri mwana ucio ri uniform wathi na guku ni onire aciari na guku school outfitters ati riu wandikirwo no muhaka ugure uniform kuu ugicoka guthi kuu ona matire nayo marendie ciringi 10,000 uniform gitambaya ũngĩthiĩ ũhũre harĩa Uhuru ũtumithie Kenyatta ciringi 400 na cati. Nĩ tũtige kũremithia maũndũ maya ti maritũ kũritũhia nĩgetha ũthondeke hau ciringi 50 ũthondeke ũgĩtua gũthondeka mbeca icio rĩ ũga compromise mũbango mwega wa thirikari. Thank you Muthoni Ouko waria ũma mũtheri na nä njå mwäroreri nä akene harä arä wä na mä bango ä rä kå ya gå thondeka gä thomo Nairobi makä Reke njuge gĩthomo Nairobi, county government ya Nairobi na maũndũ ma youth ũnyitithanie hamwe. County government ya Nairobi ĩrũgamĩrĩire maũndũ ma ECD. Macio nĩ maũndũ ma ciana cia natharĩ mĩaka ĩrĩa ĩrĩ ya mbere. Macio nĩmo responsibility ĩrĩa nene county government ĩheretwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo. Ĩgacoka ĩkaheo wĩra wa technical training institutions icio citagwo polytechnics, youth polytechnics. Na ndeke njuge thirikari ya Nairobi under the leadership of Mike Sonko nĩ tuoete ikinya rinene muno riria ritari rioneka Kenya ĩno. Rĩrĩkũ? ECD mwana wothe guthoma nathari Nairobi thukuru cia kanjũ ĩgũkorwo ĩ free. Mwana ũcio ndarĩrĩhaga kĩndũ ona kĩ tondu thirikari ya Mike Sonko ĩrahe o mwana 3,200 nicio ĩgũtũmĩra o mwana o mwana o mwana 3,200 nigetha mwana ũcio akahota kuma nona to ũrĩa primary school tũrerwo nĩ free na secondary school tũrerwo nĩ free, natharĩ ĩrarĩhio nĩkĩ? Na onayo ni part of the basic education framework. Basic education yumaga ECD ĩgathiĩ all the way to secondary. Rĩu ithuĩ nĩ tuoete ikinya rĩu tondu nĩ ũceraga Nairobi na gũkũ Korogoco, Mathare, Kĩbĩra ũgakora kana nĩ ka mĩaka ĩna ka mĩaka ĩtano kagĩrĩire nĩ gũthiĩ cukuru no gatirĩ gathiĩ cukuru nĩkĩ? Tondũ natharĩ rĩ atĩ marĩtio ciringi 700 marĩtio ciringi 800. Reke njuge toguo ugire atĩrĩrĩ, Nairobi rĩ, Nairobi kwĩ mathĩna maingĩ mũno na level ya poverty ĩrĩa ĩ Nairobi ona ndĩrĩ gĩcagi. Tondũ ũmenye mũndũ ũikarĩte ũguo gĩcagi ndarĩ na wĩra no ena gwa gũkoma free tondũ aikaraga kwao mũciĩ. Mũndũ ũcio enda kũruga ngũ agũthiĩ arogota orogote ngũ hau ũguo aruge waru no kwenja kwenda mũgũnda. No mũndũ ũikarĩte Nairobi rĩ gũtirĩ kĩndũ akũrĩa kana eke atekũgũra. Koguo mũndũ ũcio na income ona ya ciringi 200 ndahanaine na ũrĩa wĩ gĩcagi ũtarĩ kĩndũ. Ũyũ bado nĩ etereirwo nĩ landlord arĩhe. Koguo thĩna ũrĩa wĩ Nairobi nĩ thĩna mũnene na nĩ thĩna ũkwenda affirmative action nĩgetha tũhote kũruta mbeca City Hall tondu mbeca nĩ iraika ta rĩu mĩbango ĩno tũrauga ti mĩbango ya mbeca njerũ. City Hall marekaga ũguo rĩ makagũra omo kana indo cia detergents cia kĩoro atĩ makagũra magatwara natharĩ makagũra ihato magatwara. Nĩkĩ waruta wĩra ũcio wothe nĩkĩ? Nduoe mbeca icio ndũtware harĩa. What is devolution? Devolution nĩ kuoya mbeca gũtwarĩra wananchi, wananchi mamue mekwenda atĩ ũrenda kũhaka rangi ndũthiĩ ũgũre bucket igĩrĩ cia rangi ndũhe mwanake ta ũyũ ahake. Tiga kuga atĩ rĩu ndĩtenda atĩ rĩu tenda nĩgetha gĩtonga kĩmwe nĩkĩo gĩkũheo mirioni 20 kĩhake rangi natharĩ ciothe cia Nairobi nĩkĩ? He aciari mbeca icio maikare thĩ marenda kũhaka ndoo igĩrĩ gĩtĩ nĩ kĩaunĩka kwĩna anake kũu mangĩhota kũripia kũhũra mĩcumarĩ nĩ aheo 200 mwanake ũcio kana 500 athondeke gĩtĩ kĩu. Good. Ũcio nĩ mwena wa bithi na nĩ ũkaga nĩ kũhutia ũhoro wa itĩ na ũhoro wa rangi na kĩ gĩothe. Infrastructure mũramĩrora atĩa tondũ thukuru nyingĩ cia county nĩ ciarekereirio kuma wathani ndiĩ kana nĩ kuma hĩndĩ ya mamĩa ũthiaga kĩrathi gĩa kanjũ ũkarigwo gũkũ nĩkũ. Na mwarimũ wa natharĩ rĩ nĩ mũramũrora we? Reke njuge arimũ aitũ a natharĩ na no mahũre thimũ mauge nĩ arore wega mũno makĩria Tondũ ona rĩrĩa the Council of Governors irathondekaga benchmarks cia kũrĩha andũ, ĩrĩa benchmark na Nairobi, tondũ arimũ aitũ a nursery nĩ marĩhagwo wega biũ. Reke njuge ũguo, na njoke njuge ona twĩna mũbango wa kuongerera arimũ 530. Arimũ a ECDs nĩ magũkorwo makĩandĩkwo nĩgetha gũkĩta for increase ĩno, tondũ wona tweheria levies thĩinĩ wa macukuru maitũ, nĩ tũra anticipate ciana nyingĩ nĩ igũka. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩongerera arimũ. Reke hutie harĩa ha youth, njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno worũra Nairobi ũcemanie na ũrĩa andũ ethĩ maikarĩte o ũguo tu, matirĩ na mũrũmbũiya kana matihana ta maraheo direction. Na njuge atĩ county ya Nairobi no ĩkorwo no ĩremwo nĩ gũkorwo na solution o in 1 year or 2 years, tondũ nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩkũra for a long period of time. No ithuĩ ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, ni within the structures that there are, nĩ tũgũkorwo tũkĩ support, tũgĩ sponsor youth more than 1000, na nigetha makorwo makĩacquire technical skills. Thĩna ũrĩa mũnene mũno wĩna youth aitũ gũkũ nja nĩ atĩ mũndũ aumire form 4, agĩcoka ndarĩ skill ĩngĩ acquirire beyond there. Koguo mũndũ ũcio ona rĩrĩa oka obici gwaku, nĩ ndĩrenda wĩra, ũnyandĩke wĩra, ndarĩ wĩra, ndarĩ wĩra ũrĩa angĩhota kuga, tondũ ndehotire, tondũ ona mwana ũcio nginya gũthiĩ form 4 rĩ, aingĩ ao nĩ gũ struggle ma struggle nĩ ũndũ wa school fees. Koguo mũndũ akinyĩte hau na nĩeraga nyina atĩrĩ, "Niĩ tigana na niĩ, amba ũrũmbũiye aya angĩ me thutha wakwa." Koguo mũndũ ũcio ũkona ndarĩ na skills. So ona nĩ tũrarĩ na mĩcemanio na USAID and so many other stakeholders, na nĩ tũrauga nĩ tũkwenda kũrũmbũiya youth aitũ nigetha tukamahe skill, nigetha we waheo carpentry skills, at least nĩ ũkũhota kwĩhangia and so on and so forth, nigetha andũ youth aitũ rĩ matige gũteng'erera rĩrĩ pathways iria cironeka. Ta rĩu ũgũkora Nairobi mũno makĩria, youth aingĩ, mũndũ arĩkia cukuru aingĩraga garbage-inĩ, garbage collection-inĩ, na ũcio ti wĩra ũngĩhe mũndũ a sustainable sort of income, na ti wĩra ũngiuga atĩ nĩ wĩra mũndũ angĩhota kwĩendereithia naguo. Koguo rĩ, nĩ intervention, it might look very small, tondũ youths a Nairobi onao makĩrĩ o aingĩ, no ndĩna mwĩhoko atĩ step by step, ũngĩkorwo mwaka ũmwe nĩ ũkũhota kũ liberate 4000 youth, the next year 4000, the next, those ones also now become a Ona change wacio nĩ agents. megũthiĩ nao Matuĩkaga change agents, na tũhote kuonania atĩrĩrĩ, it is possible, he maũndũ mangĩhotekeka gwĩka if only no tũbange na tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo kwĩhokeka thĩinĩ-inĩ wa kũruta wĩra wa mũingĩ. Thank you mũno. He mũndũ ũratũrũmĩrĩra etagwo Wambui, aranjĩra wa mbere nyambe ngũ congratulate CC Education in Nairobi, Madam Muthoni Ouko, atĩ nĩ wĩ mũndũ wĩ passion nyingĩ mũno na wĩra waku nĩ wonekanaga, na arauga ũgĩthurwo matinahĩtia arĩa maragũthurire, you are the best gũkorwo wĩ docket-inĩ ĩyo ya gĩthomo. Ta reke ngũrie igĩrĩ ithatũ cia ciaca kaira tũhurũkĩte. Mũrenda tena gĩtĩ kĩa deputy governor? Ah, reke njuge atĩrĩrĩ, watho wĩ kuo, tondũ ona wakĩrora katiba ũrĩa ĩkiugĩte, gũtirĩ ũndũ mũcenjie. Rĩu twĩ hau, na ona wĩ ũkĩrĩ o Nairobi ĩno nĩ ũiguĩte discussions, kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere Senate, na hihi watho wahota gũgĩcenjio na nĩgetha tũkorwo na mũtaratara ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, in the event kũngĩhanĩka toguo kũhanĩkire Nyĩrĩ, noguo kũrahanĩkire Nairobi rĩ, ũũ no ũũ no ũũ no ũũ rĩ, nĩguo kũngĩthiĩ na mbere. No njĩre aikaria Nairobi atĩrĩrĩ, o rĩ nĩ maikare moĩ atĩ biũ Governor Sonko ena commitment ya kũmarutĩra wĩra. Na no nyende kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ maronaga ta hihi Gathe arũgamĩrĩire profession kana ũndũ ta ũcio, na hihi kwehera gwake rĩ, andũ makahana ta marauga ta hihi kũngĩhotomia ũruti wa wĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ ngwenda njĩre aikaria Nairobi atĩrĩrĩ, Sonko nĩ acagũrire maminista make 10, na ministers acio 10 nĩ professionals in their own rights. Kwĩna health, kwĩna education, kwĩna lands, na kwĩna kĩ na kĩ. Koguo gũtirĩ kũhotoma ona kũrĩkũ wĩra ũhotomete, tondũ no tũkĩnyitĩrĩire ũrĩa gũgĩkorwo tũkũnyitĩrĩire. No tũkauga atĩrĩrĩ, watho ũngĩcenjio rĩ, nĩ kwagĩrĩire, na nĩgetha mĩtaratara ĩyo ya hihi gũgĩkĩra deputy governor ĩngĩ kũrũmbũiyo. But as it is now, niĩ no nĩ ndĩrenda kwaciwa aikaria Nairobi atĩ wĩra Governor Sonko no aramarutĩra wĩra ũrĩa Thank you, thank you. kwagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa Igathe yeheririe gĩtĩ kĩu kĩa DG, nĩ kwaririo maũndũ maingĩ mũno. No twende ũtũthererie rũcinĩ rũrũ. Waziri Muthoni, Sonko nĩ governor ũhana atĩa? Nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Tondũ maũndũ nĩ meyumĩririe maingĩ makoniĩ mũndũ ũcio. Reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndutĩte wĩra na gavana Sonko, na ndirĩ ndona mũndũ wĩ wendo wa kũrutĩra andũ wĩra ta Gavana Sonko. Andũ aingĩ nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno na andũ aingĩ makauga maũndũ ma gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ, no njuge atĩrĩrĩ, nĩ nyonete na twanakĩona tona tũrakĩrĩ na Kidero, mũndũ mũthomu mũno kũna ena image ĩrĩa andũ standards irendekana, no ndarĩ na wendo ũcio wa gũcenjia maica ma andũ. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, niĩ mũtongoria ũrĩa ngwenda ona mũtongoria wa bũrũri, niĩ ngwenda mũndũ wĩna wendo wa gũcenjia maica ma andũ, mũndũ ũrarora maica ma andũ na hihi akarirĩte na ũndũ, tondũ ũngĩrora mũtũrĩre wa Sonko rĩ, Sonko ndaumĩte hihi famĩlĩ-inĩ cia itonga ta andũ aingĩ arĩa makoragwo, nĩ wa kũgiginyana na koguo nĩ wa gwĩcarĩria. Na ũkĩrora mũndũ ũcio nĩ wonaga mũndũ ũraririkana kũrĩa aumĩte na no ende kũhotithia andũ aingĩ arĩa mararia thĩna take mehotithie. Na reke ngwĩre, ona ingĩaga kũ admire maũndũ maingĩ mũno, no ũndũ ũcio ũmwe thĩinĩ wa gavana nĩguo ũmũsetigi apart na andũ arĩa angĩ, na agakorwo e mũndũ ũrahota kũrelate na andũ. Na ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũrenda, mũndũ ũrarora thĩna wa andũ na akahota kũmenya, tondũ atongoria aitũ mũno makĩria mathiĩ kũu mathiĩ, tondũ nani nĩngĩonete ona ndĩ waziri toguo ndĩ waziri thaa ici, ũgakora ta rĩu wathiĩ woka obici gwakwa aciari nĩ aingĩ mũno hau nja, no korwo ndĩ mũndũ ũtaumĩte harĩa aciari aya maumĩte, tondũ nani ndanaga school fees one day, na koguo niĩ ndarora mwana ũcio rĩ, nyonaga ndĩonaga ho ngona ona ingĩokire obici ya mũndũ ingĩendire mũndũ ũcio eke atĩa, na ngauga atĩrĩ, niĩ nĩnyonete Sonko. Sonko nĩ mũndũ ũtangĩtiga, yani ũhoti ũrĩa wothe enaguo aũhũthagĩra nĩgetha kũgarũra maica ma mũndũ ũcio woka harĩ we. Njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu na ithuĩ twĩ ta members of the CEC and members of his government rĩ, tũhũthĩre ũhoti witũ ũrĩa na ithuĩ twĩ naguo, na nĩgetha tũhote gwĩka wendo wa mũtongoria ũyũ witũ, tondũ ndakwĩra tũkĩheo mĩaka ĩngĩ 5, niĩ nĩ ndĩramenya Nairobi nĩ gũkorwo na ũgarũrũku. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩhutĩtie ngoro cia andũ aingĩ mũno Nairobi nĩ atĩrĩrĩ, aria na mũruti wa wĩra othe ũrĩa othe ũrahatĩra Nairobi kana ũreka ũndũ, nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ as we speak, mũico wa mweri by tarĩki 25, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũcara wake. Kuma rĩrĩa Sonko aingĩrire, gũtirĩ mũruti wa wĩra wa kanjũ ũrĩ wacererithio mũcara wake. Ũguo nĩ gũkuonia atĩa atĩ mũndũ ũcio nĩ aramenya atĩrĩrĩ, ũkagĩra o mũthenya thikũ 30 woka kũruta wĩra gũkũ, famĩlĩ yaku na ciana ciaku nĩwe irorete igũrũ. Rĩrĩa ndatua kuga atĩ ndigũkũrĩha rĩ, no ngũrĩha barabara ĩngĩ ĩrĩa niĩ ndĩ na tenda ho rĩ, nĩgetha nyone kĩrĩa ndĩrona ho rĩ, no we ũraruta wĩra ndigũkũrĩha rĩ, ndauga atĩ ũhoro wa ciana ciaku, ndauga atĩ ũhoro wa arĩa maingatĩirwo school fees nĩwe marorete igũrũ. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ngwenda andũ a Nairobi mone thĩinĩ wa mũtongoria witũ nĩ wendo wake wa gũcenjia maica ma andũ, wendo wake wa kũrutĩra andũ a Nairobi wĩra. Thank you. Nĩ wekaga nĩ kwaria cia mbeca, tondũ ndĩronete handũ atĩ nĩ mũtirenda kũrĩha suppliers 60 billion. Thirikari yanyu ya county ndĩrenda kũrĩha. Ndĩrenda kũria, okay, nĩ njũĩ we ndũkĩrĩ mwena wa finance, no nĩ ngwenda ũgwete kaũndũ kegiĩ kũrĩhwo gwa suppliers nĩ aingĩ mũno, tondũ ũkĩrĩ thirikari-inĩ, na nĩ kũrĩ kĩndũ mwĩtaga atĩ collective responsibility. Nĩ ngwenda warie ũhoro wa hawkers na mugging. Reke njuge atĩrĩrĩ, reke nyambie na ũhoro wa kũrĩha suppliers, na njuge atĩrĩrĩ, ndingĩikara haha advocate for non payment ya andũ arĩa marutire mawĩra mao na andũ arĩa marĩ na ngirimiti, ciĩtagwo ngirimiti agreement na thirikari ya county. No njuge atĩrĩrĩ, ona ũngĩthikĩrĩria magavana aingĩ, na hihi nĩ ũndũ tũrenda ũrũmbũiyo nĩ hihi andũ arĩa makĩrũgamagĩrĩra ũtabania wa concessional governments, ũgakora gavana tondũ nĩ aramenyaga hihi nĩ kuma aroima, na kwĩna uncertainty ndoĩ kana nĩ egũcoka kana ndegũcoka, hĩndĩ ĩyo nĩguo ara dish out tenders. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ara dish out tenders nĩgetha we ũgoka agagũtigĩra thirĩ ũcio. Nĩwona? Ũtigĩrwo mũrigo. We rĩu ũtigĩrwo mũrigo. Ũkaga mbeca cia ũkũria. Kweri rĩ nĩma. Na rĩu we onawe nĩ woka na wĩna promises iria kwĩna projects ciaku iria ũngĩenda gwĩka. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũikarĩte na gũkũ nja rĩ, hihi ndangĩmenya mathĩna marĩa governors mageragĩra. Na thĩna ũcio no ndĩroiguĩte na ndĩraiguĩte Kisumu government makiuga, ũgakora mũndũ tondũ nĩ kuma arauma na nĩ siasa areka, nĩ andĩka andũ 10,000 kũu kanjũ, maikarage o kũu tu, maikarĩte ũguo tu, we nĩ gwĩthiĩra arethiĩra. We uroka ni we uroka ni ugebanga no nie ni ndekire campaign ni ndekire campaign na ngieherera no tutingĩtongoria bũrũri ũguo ũguo tiguo tũngĩtongoria bũrũri na unfortunately rĩu rĩ ũroneka tarĩ rĩrĩ tarĩ governor ũtarenda kũrĩha andũ no tũrauga atĩrĩrĩ ke tũrũmbũiye maũndũ maya tondũ niĩ ndĩ mũira wa atĩ kũrĩ andũ arĩhe na no rĩera rĩtheri ma supply ile county kũrĩ mũndũ mũrĩhe no wathi harĩa akaga hatirĩ kĩndũ nĩ ũgũkĩrora nĩ ahutahutĩtie nĩ ahutahutĩtie no mũndũ ũcio arenda kũrĩhwo mirioni 10 ĩtuge atĩrĩrĩ tũtingĩhota kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũguo angĩkorwo biũ twĩna wendo wa gũcenjia mũtũrĩre wa aikari a Nairobi. Mũrenda kwamba gwĩka ũthuthuria kwĩna ũthuthuria ũrĩa nĩ mũhaka wĩkwo nĩgetha we ũkĩrĩhwo rĩ reke ũrĩhwo we arutĩire andũ a Nairobi wĩra na wĩra ũroneka na wĩra ũroneka. Thank you. Hawkers. Reke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa hawkers Nairobi toguo ugire rĩ Nairobi nĩ nene biũ na itanamba kũhutia ũhoro wa hawkers reke nyambe hutie ũhoro wa street children nĩgetha ngũhe relationship ya ũrĩa ndĩrauga. Niĩ nĩ ndũgamĩrĩire sector ya social services na koguo nĩ ngoragwo ngĩrũmbũyania na street children. Ũthuthuria ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ street children arĩa twĩ nao rĩ ona ti a Nairobi nĩ mwana umĩte Kiambu nĩ mwana umĩte Ngong'u nĩ mwana umĩte Naikuru nĩ mwana umĩte Gĩthii na mũndũ wenda gwĩka ũthuthuria ũguo rĩ nĩ athiĩ mĩciĩ-inĩ itũ orie mwana ũcio kwenyu ni wapi kwetu ni Kisii kwenyu ni wapi ni Kiambu. Koguo rĩ ũcio nĩ thĩna wa mbere ndamba gũkũgwetera ndamba gũkuonia atĩrĩrĩ andũ a Nairobi nĩ tũrehagĩrwo mathĩna ona matarĩ maitũ no makinya Nairobi rĩ ũgatuĩka nĩ thĩna witũ. Number 2 reke tũhutie ũhoro wa hawkers. Nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ hawker umire mũciĩ oka kwendia onake nĩ mũcaria no no ũguo ũracarĩria mwana waku irio onake ena ciana imwetereire mũciĩ na gwake no mũhaka kũnunge gĩtũngũrũ. Koguo rĩ it is not as easy as kwĩra andũ acio ũkĩrai mũthiĩ ũkĩrai mũthiĩ herai haha nĩgetha it is not that easy. Nĩ gũkwenda gũkorwo na rĩrĩ na mũtaratara wa mwea identification tondũ toguo ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ ũtarĩ mũikari wa Nairobi koguo rĩu ithuĩ tũrarũmbũiya thĩna wa Kiambu rĩu tũikarĩte haha kwĩna andũ maumire Kiambu mararaga Kiambu o kwao nĩ gũtheru na nĩ kwega biũ nĩkuo maumire no nĩ moka Nairobi gũthũkũma gwakĩa rĩu magoka Nairobi na ũgatuĩka rĩu nĩ thĩna witũ. No reke njuge atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wa hawkers rĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo kwĩna thirikari ikoretwo kuo rĩ citikoretwo cigĩ structurally cikĩ address thĩna ũyũ wa gũ create alternative spaces nĩgetha rĩrĩ ndige gũkweheria haha na ndirakũhe solution to wona ndakweheria haha na ndinakũhe solution rĩ wathi kũ wathi gũtuĩka ũ wathi kũnjeterera na kũu hihi nduĩke mũkora tondũ no mũhaka gwake kũrĩo mũndũ ũcio no mũhaka gwake kũrĩo. Rĩu rĩ ithuĩ twĩna mikakati ĩrĩa twĩkĩrĩte ona twĩna mĩbango na World Bank nao ya gwaka mathoko na ku expand spaces nigetha cihote kuiganira andu othe no turi oho tukauga atiriri tareke tuge atiriri ithuothe no ithu turarira ati no twende gucokia Nairobi to its previous glory uguo ni gukwira atia ndukwenderia barabara to bara ni yakugerwo ni ngari na tiguo nduria if all of us can follow the law were wihuka ta witamba wikare thi na bylaws cia Nairobi ucimenye ni una nona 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 nigetha riri utige ku engage in illegality no urenda ngorore na ni ndige kuhuthira illegality ngi ku address o mundu wothe angibuata sheria ri na tuge atiriri ni let's understand each other twina wendo muno wa ku facilitate hawkers nigetha mone alternative spaces nigetha mahote gwikuria gukuria biacara ciao na nigetha mahote nginya kurira ciana ciao fees na kuria kwao na maundu ta macio uguo no ni tuge atiriri ndugukienderia bara tondu gukienderia nginya mbere ya nduka-inĩ ya mundu na mundu ucio nake ni arihite igoti na maundu ta macio meaning ni kurenda riri kwaranirio muno nigetha tuiguane ithuĩ twĩ ta county government ri turauga turamwira atia na ni mibango iriku turekira inyuĩ na inyuĩ mwĩ ta hawkers ri do we understand your problem yes we do na inyuĩ ri thikagĩrĩria rĩrĩa twamwĩra na nigetha riri tuhote gukorwo tukiruta wĩra hamwe. Good good good. Na reke ngwĩre kuringana na ũrĩa ndagũthikĩrĩria na ndĩrakuona rĩ rũciũ rwaku ũtongoria-inĩ rĩ nĩ rwega. Oh, thank you. Ndona he maundu mega mariuka. Amen. Nĩ ndakuona ũguo tondũ ti aingĩ mahotaga gũcokia ciũria ũguo ũracokia. Ũguo wĩ wa mwanya. He mũndũ ũranjĩra aratuona kũhetũkĩra Viusasa anjĩra ngũrie ũhoro wa ciana icio cia street. Ĩyo nĩ docket yaku githĩ tiguo? Tondũ nĩ aingĩ mũno harĩa Githurai roundabout. Reke njuge atĩrĩrĩ. Sonko ena wĩra mũingĩ mũno wa kũruta na nĩ ekũruta tondũ ena wendo. Ena wendo wa kũruta wĩra ũcio tondũ rĩu ũhoro wa street children rĩ Nĩ makoretwo kuo Nairobi, ti hĩndĩ moka, ti Sonko woka nao. Reke twambe tuge ũguo, tiwe woka nao, nĩ thĩna ũkoretwo kuo. No warora mĩbango ĩrĩa thirikari, kwa mũhiano thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho mĩaka 5 rĩ, nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩrekĩrire nĩgetha kũhota ku address ũndũ ũyũ na kũũnina biũ? Njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũta thirikari ya Mike Sonko, kĩndũ kĩrĩa twenda kwamba gũ concentrate nao nĩ gwaka mũciĩ wa Ruai. Kaunti ya Nairobi ĩna ĩka 40 kũrĩa Ruai, na thirikari ya Kidero nĩ yakĩte, nĩ yahete contractor wĩra agĩaka agĩkinyia handũ hana, no ndarĩhirwo ona ndururu. Koguo rĩu maũndũ macio mothe makĩrũgama. Na weaknesses iria nyonete mũno thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩrathirire rĩ, nĩ atĩ marahutagia haha, ũkahutia Ruai ũgatwara mirioni 20 ho, ũgacoka ũgatiganĩria, ũkoya mũbango ũngĩ, Ũgathiĩ Dagoretti. Ũgathiĩ Dagoretti ũkahutia. Na nĩ maũndũ macio mothe me influence nĩ rĩrĩ, nĩ kwenda kũrĩa nĩgetha ũheane tender ĩno na ũheo kati yaku, ũgacoka ũkambia tender ĩngĩ nĩgetha ũheo. Na maũndũ macio matirateithia mũndũ. No ithuĩ rĩ, nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, we want to do project iria Nairobi makuona atĩ thutha wa mĩaka 5 nĩ ngamũtwara na Ruai muone atĩ nĩ twarĩkirie mũciĩ ũcio, tondũ street children acio na mwatwĩra tũmoe, tũkũmatwara kũ? Tũtirĩ na gwa kũmatwara. In fact, tũmoyaga tũkamaikia social halls-inĩ. Twamaikia social halls-inĩ rĩ, twathiĩ gũthondeka thĩna ũngĩ kũu, tondũ youths matirĩ na gwa gũthiĩ. Rĩu ũgakora kwĩna merry go round. Na street children rĩ, ĩrarĩ cash cow harĩ andũ amwe. Nĩ ng'ombe ya gũkamwo. Ya gũkamwo tu. Atĩ rĩu president nĩ atuĩka nĩ aroka Nairobi, kana kwĩna ageni maroka Nairobi, street children nĩ meherio, mũgathondeka budget ya mirioni ta 3 cia kũmeheria, mũkameheria, mũkamahata othe, mũkathi mũkamahingĩra handũ. Function ĩyo yathira rĩ, mũkamacokia. Mirioni 3 mwakĩhũthĩra ciake? Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ matarĩ mega marathiaga na mbere thirikari ĩno, no ithuĩ twĩ ta county government ya Nairobi, ndĩrenda kũhe andũ a Nairobi mwĩhoko, ndĩmere na ũhoro wa street children ti ũhoro wa kũmoya tu. Tũroya makinya merĩ. No mũhaka tũ separate criminals from children. Kwĩ mwana nĩ street children tondũ mũciĩ kwao nĩ kũbunjũka wabunjũkire biũ na akĩaga gwa gũthiĩ. Ũcio nĩ mwana tũkuoya, tũ rehabilitate na tũthomithie. No kwĩ mũkora criminal ũkuaga nginya mũcinga, ũikarĩte Nairobi na areĩta street children, ũcio ũgũthiĩ njera, because no mũhaka tũ separate. Mwana e supposed gũthiĩ cukuru, no criminal agĩrĩire nĩ gũkorwo njera akĩruta wĩra mũritũ, akĩheo irio cia thirikari, na areke andũ arĩa angĩ maikare na thayũ. Good, thank you. Ciũria ta igĩrĩ ũguo tũrĩkĩrĩrie. Nĩ ũhoro wa ma atĩ State House nĩ ĩingagĩrĩra ũruti wĩra wa thirikari ya kaunti ya Nairobi? Andũ andĩki a mohoro mwĩ mohoro, tondũ rĩrĩ, Atĩ ũrĩa mũgwĩka na ũrĩa thirikari ĩgũtwarithio na mbere nĩ governor, instructions ciumaga State House? Aca, aca, tondũ ndingiuga nĩ instructions, as such ti instructions, no njuge atĩrĩrĩ, Nĩ advice? Tia, ona ti advice. Nĩ ũhoro wa rĩrĩ, the constitution says county governments are autonomous, but kwĩna interdependence ĩyo. Ta rĩu kwĩ maũndũ tũtangĩka education national government ĩtarĩ ho, na kũrĩ maũndũ nginya ma revenues. Koguo no mũhaka gũkorwo kwĩna rĩrĩ, kwĩna ũruti wa wĩra very closely kati ya national government na kati ya county government. Koguo rĩu niĩ ngĩheana mũhiano wakwa rĩ, twĩna ũruti wa wĩra wa hakuhĩ mũno kati ya niĩ na minister wa gĩthomo ũrĩa wĩho thaa ici na ũrĩa ũrarĩ ho, bwana Matiang'i, tondũ no mũhaka tũrute wĩra hamwe. Koguo nake governor arĩ tawe CEO wa county rĩ, no mũhaka marute wĩra very closely na the president, angorwo aruti ango andũ a Nairobi nĩ mekwenda kuona maũndũ mega makĩmathira na mbere. Tondũ ta rĩu rĩ, thirikari ĩrĩa yarĩ ho, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tondũ ndakiuga nĩ wakĩaria maũndũ ma mũndũ wa nyũmba, karĩ kĩ tũrakĩrũaga tũkorwo na thirikari ya county ĩ ya Jubilee na national government ĩkorwo ya Jubilee. Angĩkorwo rĩu nĩtũgũcoka ningĩ tuge atĩrĩrĩ, State House nĩ ĩraingĩrĩra maũndũ ma tũrarũaga nĩgetha tũkorwo na thirikari cingĩhota kũrutania wĩra hamwe, tondũ toguo wauga rĩ, Nairobi nĩyo injini ya bũrũri. Nĩguo. Ĩĩ. Kabisa, thank you. Kĩa mũico, Muthoni Ouko, Muthoni Ouko, Muthoni nene araria Gĩkũyũ, nĩ mũndũ mwega. Ouko nake umĩte mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu we nĩ ta wĩ ndaraca ya kabira igĩrĩ, na tio kabira ndĩraria, mũndekere, mũtikangĩre, wĩ ndaraca ya Gĩkũyũ na Njaruo, kabira igĩrĩ itũire na ngucanio ya mĩaka mĩingĩ. Ngucanio ĩrĩa itamenyaga ĩgathira atĩa. Ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ igongona rĩtũronire rĩa kwĩhĩtithio kwa mũndũ ũtathurirwo? Nĩguo, reke njuge atĩrĩrĩ, kwĩhĩtithio gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga rĩ, no ndĩgwete Na ndũgakĩarie ũndũ ũngĩtũma ningĩ ũkĩwaingatwo mwena ũrĩa ũngĩ. Aca, ndigũtirĩ mũndũ ũngĩnyingata. Thank you. No ndũĩ ũma tugaga tũkawĩta ũma. Angĩkorwo ndwathurirwo rĩ, nĩ wega ũngĩiganĩra atĩ ndwathurirwo na ũreke bũrũri ũthiĩ na mbere, to bũrũri onaguo ũkĩrĩ o mũnene gũgũkĩra. Ũguo nĩguo ingiuga, tondũ no niĩ nĩ ndorete ona na Kenya kwa jumla nĩ maramenya atĩrĩrĩ, kĩũndũ kĩu kĩa Raila nĩ ta gũthira kĩrathirire, na nĩgetha ahane ta ehera cini-inĩ ya siasa, tondũ na waigua andũ makiuga ũhoro wa Gĩkũyũ na Njaruo kwaga gũkorwo me hamwe rĩ, ti ũma. Nĩ andũ makoya kĩũndũ na makambĩrĩria fitina na meciria maya ma atĩrĩrĩ, we ndũrĩ tondũ ndĩnakĩo, we ndũrĩ, yani ũkona kĩrĩa waga rĩ, ndũrĩ nĩ tondũ ng'ania nĩwe wĩnakĩo, ndũrĩ ndũreka analysis wa thirikari gũkorwo ĩna we rĩ, we Mũjaruo waga tondũ nĩ Mũgĩkũyũ wa gũtunya. Ũrona rĩu gũgekĩrwo fitina ĩyo, na reke njuge ti fitina njega na ti fitina ĩngĩtwara kũndũ andũ kũnene, no reke njuge atĩrĩrĩ, makĩria ma maũndũ macio mothe rĩ, nĩ wega bũrũri ũngĩhota gũcokanĩrĩra, tondũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthamia ũrĩa ũngĩ Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthamia mũndũ ũrĩa ũngĩ Kenya. Na ona waigua wĩ mũnogu mũno nĩ gũikarania na Njaruo rĩ, nĩwe ũngĩthama, ndũngĩmwĩka ũndũ, ndũngĩmũruta kũu. Koguo ũrĩa tũngĩka rĩ, ndũngĩmũthamia Kenya, ũrĩa tũngĩka nĩ gwetha atĩrĩrĩ, ithuĩ kũrĩa thĩ rĩ, tũraikarania atĩa, tondũ ona ngwenda gũkwĩra Raila na Uhuru matimenanĩte thaa ici, matimenaine marĩ erĩ, macemania no mekwaria na matheke na meke maũndũ mao. No ithuĩ no tũgĩkorwo tũrĩ akĩgu mũno, angĩkorwo rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩrũaga gũkũ thĩ, atĩ ndũrenda, we ndũrenda kuona Mũjaruo, we ndũrenda kuona na worio gĩtũmi nĩ kĩ rĩ, ũkauga atĩ nĩ matũtunyire ũtongoria. Ũtongoria ũrĩkũ? Nĩ ũkoria. Nĩ ũkombo, nĩ ũrimũ. Uga ũhoro Muthoni wa Ouko. Reke njuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũhe kahinda gaka, na no njĩre andũ handũ tũtanahutia, tũtinahutia haha primary school fees cia class 1 nĩ ũndũ rwatũthĩnia mũno meciria maitũ, na nĩ tũgũka tondũ class 1 ti mamũciari akĩrĩhio mbeca, aciari mararĩha 7,000, nĩ mararĩha 5,000, 3,000 atĩ nĩgetha mwana akorwo akĩhota kũingĩra standard 1. Ũcio nĩ ũndũ ndĩrenda kwĩra athikĩrĩria aitũ na aciari a Nairobi, nĩ ũndũ tũrarũmbũiya na nĩ tũgũka. Nĩguo. Asante sana. Thank you. Muthoni wa Ouko. You're welcome. Ũkage kaingĩ. Rũciũ rwaku rwa ũtongoria nĩ ndona nĩ rwega. Nĩ rũkũgacĩra. Thank you. Thank you mũno. Ũcio nĩ waziri wa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, etagwo Muthoni Ouko. Nĩ Mũgĩkũyũ akahika mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ wa bata. Regina Wanderi mũtarani nĩwe megũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji magĩtara tũirĩtu tũtũ tũnini. Nĩmona ciana ici citũ cia irĩtu nĩ irenda kwarĩrio nĩ mũndũ mũgima. Nĩcio igũkorwo igĩtarwo tondũ amwe ao nĩ mathiĩte ũguo makagwa magerio-inĩ na magekora nĩ marĩgĩire, na mũmanei nĩ athire, nĩ orire. Mũirĩtu nĩ ahenirio ahike, na hĩndĩ ĩyo mũndũ oka ĩtĩte rangi wa mbeca na thuti ya kũhoya. Tũirĩtu tũtũ nĩ tũkwarĩrio nĩ Regina Wanderi. No mbere ĩyo DJ Josh and the Akorino Dance Crew ingĩrai mũtũinĩre na tũmenyane na inyuĩ makĩria. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.